*414#. Mweri nya ni rucio na niguo Amerika irakungwira ki wiyathi wayo Independence riu ni hindi andu maraima kuria mari mathie kuria magakungwira that's koguo manjagia umuthi Amerika ni bururi munene muno tondu ni wa reunion ri riu tari mukaima guku taru nituge atiriri hestate ikundu ta Nigeria haiya eni ni mukaima guku gathie Nigeria mathaa mana ona na ndege hindi iyo ngari uthie mathaa twerofu kigwa mundu Africa ni ugituke bururi umwe nigetha tukihotane na andu aya ati ugathi mathaa 12 ni ona ndikura muno ona ndungikinya na ni bara njega ti ati ni gabarabara ati urathie ukikoraga jamu ndera gwatiriri kwi mathaa tofauti kwi mathaa anga East Coast anga West Coast anga nako na ni bururi umwe Africa ni tutuike umwe ona tuherere maundu ma mahuka kana East Africa tuike bururi umwe riu mundu ra wanyandikira wetagwo riri mundu wetagwo Wangui wayo wari anjira muthirigo maranjia guthabari koguo thigukuniru koguo andu Amerika rucio mukigia na muthenya mwega in advance na Wangui wa ayo wageithika akwa social media acha oni murutani ni murutani Iowa University koguo heuge thikagiriria muno etagwo Shiro in Auckland Shiro in Auckland nero amuthikiriria muthikagiriria muno Shiro in Auckland Shiro wa Auckland Shiro in Auckland wiho wibuthi hatari muno agithekagia muno ngumuthikiriria muno etagwo Shiro in Auckland akonirahitia yes Joroge tuthie gatheti ni riu nigo hatiro ndungi reka twambetikirie no nderwa atiriri ni tutiraikeria twakiuma bureki tuthie ndakwira atiriri ndega tuthie gatheti-ini no ndirerwa atiriri ati ithuĩ Africa ni tutinde na maundu ma celebrations kuria gutire ni kuruta marokaga wira amwe reke riri teke turuta wira Njoroge na ni urariganirwo maundu thiku ici ndi no ndiraitĩka tigo itĩka ni kirauni kiu kanyamu kau urekerirwo haha United in grid United ni andu me hamwe urumwe in grid githeti gukoroka koguo ri magia urumwe mukoroko-ini na ni ndikigetuma kwirwo uguo gwatuika muthenya wa keri gakimia rikiri abunge ndi kurario maundu ma muingi ri mationekaga not just toni maragia maundu maramahutia ri mari ku hakuhi othe na kuratika makiria makome 347 kwa na abunge makiria 300 monekete na gugakenderengi kwaga nginya kura mukiaririo maundu ma Kamau uingi to uyu wari ku hindi ya kuhagura rigathi wa Gachagua riu ni ria keri mathie kwa uingi muno ni tondu wa mbeca todo NGCDF to the page 4 irari ithire ininwo todo na igoti ni raugite mubunge ndagire ukorwo ari thini wa NGCDF ndakura page 4 and 5 page 4 and 5 riu ira mego gicemania othe gutire utarari thini wa bunge yo kwena ma abunge 3 or 4 kwera matari kwene kindu 4 tesi ona matingemgiria undu wiko ni maraikirie kura yao na kiria virtually marari direct ni ino riu ne kuga atiriri NGCDF ni ekiro thini wa constitution ya bururi watho ugite atiriri Kamau yes please ni ugiritie abunge kuramata besha na metua matiriho but they hold sway over awarding of multi-million shilling tenders neo moigaga no kuheo tenda no gwaka bara no gwaka kirathi no gwaka ceceni ya borithi no gwikira tawa wa security neo moigaga na Raila ne akoretwo akiregana no horo ucio Kamau okay NGCDF yana kioneka kana CDF yana kioneka irore rutagai no ni tuoriria atiriri mubunge wira wake ni wa kurora thirikari kurora excesses ya thirikari niyo itagwo oversight kurora gweka registration na representation magisha kama tuike ni megweka implementation ni then it means handu magarara watho riu nake mubunge ndangehererio kigina kiu tondu nikimuteithagia gukorwo ari popular kuria matura-ini no anyita nikio othe maracemaniria handu marahutio ri mokaga othe no handu hakoni mwana nchi I'm sure koro direct ino irari uhoro urateithia muingi mabunge matigirari 300 Raila ni erega kugwetwo media ine mwaka muthiru mweri wa November akiuga atiriri
it is very embarrassing that some MPs are contractors in project funded by NGCDF. Neo ene kandaraathi thini wa mirandi iria iheagwo mbeca ni NGCDF. Ugakora mubunge niwe contractor ni urakabara kofia kara getoka helmet kana getoka tia kofia kara gekirwo ni ma contractors anyitete fiti na level niwe we contractor no mekaga atiriri no ndikane meko mena ndawiga mekaga atiriri ndarutaga wira gwake arutaga kuonge na kio ri agoka kuoyo na hinde ringe wikira mawani mairo na jeans ndonge mumenya ureciria riu andu makitu kama cia ni contractor acha unatonginya we mwenye wakorwo hau Njoroge mheshimiwa agikati afara maramu magitwo akiri na andu kere mararora tigo guo as highlighted in the Auditor General reports. Cases of substandard constructions works have become common due to MPs' demand for kickbacks. Na nimetagia riri kanyamu nigetha kuhe wira no tanjira atiriri njoke mwena wao wa heshimiwa aya nyonaga aheshimiwa mao kahandu no nginya mari o kanyamu taru ni ndona muheshimiwa wa Maua marari kuria Kangema mendamo na mena beti na kihungi na yone aheshimiwa acio makiuma mucucu thome hau makiuma ri uguo magikiuma uguo muingi andu makoragwo hau ura expect muheshimiwa aruta biako ura ciria mona mbeca cia wate. No, let me ask. Watho raiga atiriri andu abunge maracamanirie mari othe na matinatira tondu ni marahitukagia mawatho matatu. Uriko. Niguo gathiti yandikite ndira kurora ucio ngiri tondu ucio wa mbere ri. Ni maundu ma mbeca. Ni ucio wa mbere ri. Mbeca cia senators. No ni maraheo bia senators ni matiko kindu. Ni senator ndako kindu. Nduona ona mokita mundu ucio no muheire. Andu ucio matire bia na iyo ya NGCDF. Riu senators ri hau kianda ri. Maraugira ni makugwithia undu ucio urahitukirio ni abunge ya senate marige matikontana na abunge na wenza wa abunge ni gukona na wirano wa senate na national parliament ni romenya national assembly no ni ndimenya senate ni yake nio riri ni ungejuria abunge the upper house yagirwo yehere senate tutegirwo kona andu acio akira maroraga devolution akira maroraga na kule kwa magavana devolution afatara gwikirwo watho thini wa gatiba tutirafatara bunge ya senate ni hakuringana na Kamau it's a very good idea yani it's kuringana na nie kugitira devolution gwikira maundu ma thini wa gatiba oguo tu senate yehere ni yake ni ndathomithirie kaundu kangi ni ndigucoka kararia mundu kana opinion ni maoni makwa na ndina yes na ndiri handu hititie kugo uri orona bururi waku bururi tu wakwa ndeika uri ingienda bururi wa Kenya uikare ni ati tweherie bunge ya senate ni yake ma senate haya uge agioka aige ni arenda senate still na kiathikiririo that's what I'm saying tucoka tuikie kura aria marenda senate mwena uyu aria mataramienda ndi wa mbere mwena uria aige makahitukia no aria anini mugambo kaiguo Njoroge senate atari ni democracy senate ekaga atia senator agiria gukorwa wira wake ni ku oversight national kajira undu mwe wa bata uri weko ni senator kuinukia magavana na kuhonokia amwe kate kidira impeachment but jira undu mwe wana na kwanyu gicagi weketwo ni senator mataraki na mbeca mataraki na funding atire ni kiria tuhu muno yagirwo eherio riu watho urahitukirio ira ri urendo wikire atiriri NGCDF ri tigo guo no ni matho matatu tathikiriria Kamau ni indo ithatu irenda gwacihitukio ona senate atiega ona otowega ndirakuratia andu wega magiro me rore tathikiriria watho urahitukirio uraiga atia the bill seeks to anchor the NGCDF ni itago teneretagwo CDF into nigetha ikorwo i watho the Senate Oversight Fund ati andu a senate no maheo kanyamu gakurutaga wira nako igua wira uriku haya senatara ne obia cia kuruta iro and the National Government Affirmative Action Fund ngaf ya women rep na ona kava mubunge kana mubunge mutumia ndakura mubunge mutumia na nithio gakora hama cia heanirwo kuu gakora matangi nie ndanathigicia ngakora mubunge kite kaundu Njoroge senator ndire ndakora ona ki na ni andu makomea indo muno matinda makirwa senator ni yake ne bunge yana kuyo na ndaheana maoni macio ta Kamau na ndina right ta mu Kenya thigira wakwa ibuluri uyu na nona NGCDF ri nio mubunge hota kwendia nayo sera ciake tondu tari uragio ni ati otwikiire abunge nio matuteithagia
Senate marauga ati mekuhura nyamu no ya ambunge tondu wa wiru nie Njoroge ndano no teithio kwitukira wabici ya mubunge witu NGCDF ino mubunge na ndeithia anateithia itora ndano no ndureko ni MP taru kwanyu ri go example na kuo ri gathonu wa mucombagite ndarakire riko rirahe ciana cia githunguri irio niguo eu tiena riko ithaka muno na hau primary ona wale ni ndetore mathiko mababa wa muturi one ru maundu tamacio ru Senate pana acha hena thina Kamau na ici nĩ ikwario watho ri watho ndukoragwo witikitie atiriri kana uhete bunge ya Senate riri hinya wa guveto uria lower house yeka but now the amendment also want to and the amendment bill area proposed to make the Senate the upper house with veto over the decision and resolutions of the National Assembly. Senate marenda maheo hinya uria bunge ya hetokia ri makaregana naguo omegukarario nu Hai igwe the constitution does not recognize the two houses vertically. Ndio yagwa atiriri houses ciagire ukoro cie kiria yakore mo yagirirwe eno Senate yagirirwe thire. We don't need senators in Kenya. Totikinyete hau negocaria riri Kamau devolution ni egiterwo thini wa constitution bunge ya Senate ethire na ni makoma ria bunge 47 ni aguthurwo na 20 akwamurwo 67 ikona ando 67 matuteithĩtie nake kuma ria mokire kuma 2013 senators mateithĩtie bũrũri ũyũ nake no ri governor ahagũrwo kũrĩa ri ĩrĩtwaragwo kũ ũhoro ũcio nĩ ũrĩciragwo nĩ bunge ya bunge nĩ iganu Njoroge tũtirabatara maseneta tire ni andũ arĩa nyona tũtirabatara ni nominated MCAs tiga hi kwagĩrĩire gũkorwo akũrũgamĩrĩra andũ arĩa tumena wathe haya we njĩra kaũndũ onete kwanyu gekĩtwo nĩ seneta wa kwanyu ũndũ ũmwe tu ũmwe no NCDF ni onete muno none kona hidi ali riu maramihura Njoroge basa ritukira kwa mheshimiwa borithi to ciakagwo ni mheshimiwa maundu ma security ni mheshimiwa taru Royce Abu mheshimiwa mu Afrika arekira matawa bũrũri ũcio wothe senator you know I agree na ndari uguo ta mu Kenya mundu urihaga igoti niguo tathie page 6 na ndi bũrũri wakwa ndire Somalia ngiaria na woni waku ni rayo na no ritoria wa na woni wakwa ni ati bunge ya Senate nditeithagia bũrũri ũyũ page 6 na 3 kurio kwenda tathie page 3 tuthi page 2 o twambire na page 2 by the way ici nĩ ndeto cia kĩhanja Kariuki endagia mask ndari ũndũ ekĩte ona ndari mĩrũrũngano-inĩ tũtiũĩ katuĩka ndari mĩrũrũngano-inĩ no akĩhũrwo mbica ĩrĩa tuonire ya video rĩ ndari mĩrũrũngano-inĩ arĩ handũ arũgamĩte kando ena jacket njega mũno ya blue thigari igĩrĩ cikĩmũkuhĩrĩria na video nĩyonanagia makĩmũratha arakoma ICU Kenyatta na aracoka arakua Kariuki akua na mĩaka 22 mbica ĩno ũrona haha nĩ kwao kũrĩa Mũrang'a aya nĩ aciari na andũ a family mathiĩte gwĩcakaya na nyina Susan Njeri na nyina ndarĩ aretĩkia Kariuki wake nĩ athiĩte tondũ arauga Kariuki ararĩ mwanake wĩkĩono ũrarĩ na kĩoneki ona nĩ ararĩte mamu one akamwakĩra nyũmba ĩtaithĩrwo nyũmba ĩno ũrĩa hana nĩ ĩno nĩ ĩrandindi gwakwo nĩ ararĩte mamu one ngũgwakĩra nyũmba njoke ngwĩkĩrĩre thitima kwa gũtirĩ thitima acoke nĩ arera mamu ona twana tũtũ twitũ twatũirĩtu rĩ tũsister rĩ nĩ ngũthomithia na tũmahatha tũmahatha rĩu Kariuki naigua nĩ athiĩ rĩu arabu rĩ Ngai tamenya andũ nĩ maramakoni andũ marakoni family baba wa Kariuki arakonirwo 200,000 andũ marethiĩte gwĩtua nĩ aca tene mekũmũteithia ũhoro wa biro na thirikari nĩ ndwale rĩu andũ mararĩria 200,000 maya ciao cia baba wao ararĩrwo 200,000 atĩ nĩ akũrĩhĩrwo ngatho nĩ kuga atĩ ngatho nĩ kuga nĩ ta kũmaka nĩ mararĩ na biro ya 3.6 billion na thirikari nĩ rarĩhire rĩu andũ marathire kuma mera atĩ mamahe 200,000 mateithie haha icio iranyua maĩ then aracoka arakonwo 28 he was duped again losing 28,000 to people pretending to sell mobile phones no reke ngurie tiriri Kamau akenya kama tarĩ tha koguo kwĩ mũkoretwo rorago ĩngĩhĩtie ye namba citũ tũngĩthĩna bũrũri ũyũ no andũ a mĩthemba ĩtiganĩte koguo tũraguo kaiga niĩ ndenda gũkoni gĩthĩnji kana gũkoni Kamau atongoria Mũrang'a Betty Maina
Peter Kihongi na Mary Wamaua na maratwarire macakaya mao na marathire na ciringi milioni 1 iria maranirwo ni president matware kou maracoka marauga biro ni rarihirwo gutire biro family ne gutigwa nayo na ni ugo niguo ingenda atiriri mundu othe tigari ugo wakurathwo ni borithi mundu othe wakwira thibitari ya muingi na nigo insist uguo thirikari ni imenye kuria kuruta mbeca mundu ka family ndikarumagiririo biro ino ni fortunate ni gukirige kuna ina ginya other issues ya justice no riri Njoroge mundu akua ri juga kana ndiko hii uga mundu akua kama uri why should we wabere umenya kali ukiti gukua rakuire ni kuragwo ino kenda kwenda yao ino ni unfortunate kihoto kiha kihoto ru gikoneka riri hindi ya borithi kana mundu othe wanyitanire itua ria mundu uyu gukuragwo ri wothe ri tarureke ngwire nona kama ungejuraga we wika andu othe mwabangire na othe no muragwo gikuya ko no kimya andu ange 10 ona taru ithe wa upio uyo mwana ke ojonga rauga atiriri may the killers of my son know peace blood can bring torment matikano toro baba araiga atiri mage toro mundu athie toro akaga toro ati thakame ria itekira ne rehe kirathimo ya leo ya Yesu Kristo eno ge othe uti mundu gwagire gukua kana cio muthigari ne ono hire Kariuki mae ngai atiri kama u nona ndramaka atiriri tathathi pejithiri hena story igiri uhoro wa reke ngwire ngo kwina kindu kinaruo nigikuge ikuici cieri giki gia Kariuki na kia ujo tondu nigikuo avoidable you see na rege themakwite na mirurungano this is something that can be avoided ko mundu ni kurwara agathi thibitari akarwara kana akarigwo ni ngari hafara ona uti mundu nginegena tondu ithuothe no tugakua no kindu mathukiria thirikari reto haya nona haurugongo by the way hanini haurugongo few page 2 Muslims clerics leaders criticize court decision on inheritance igoti ritigo getua atiriri ati mwana wothe uciaritwo nja wa kihikori ni agirie kuheo igai ria ithena kana ria ciari yake we andu aithiramu maraigire ithio kuringana na watho witu wa tondu marumagirira watho wa Quran maraigire tutingitikira hawatambi mtoto haramu mwana haramu maraigire sisi hapana no mwana uciarwo jetagwo haramu Islam is clear mathikagiria sharia law na ni Quran na neo riri hari muithiramu ri iti tathoma handikitwo ate tathikiriri gaka ni kega na utaure fiu nigugeria gutaura utekurira Islam is clear ithiramu kana dini ya ithiramu ikoragwo no theri sex outside marriage is a sin andu kuonana kimwiri nja wa kihiko ni mehia is a sin ni mehia yes by allowing inheritance for children born out of wedlock gwitikiria mwana uciaritwo nja wa kihiko agae the court is sending the wrong message igoti ni rianjia gutuma ndumiriri itari njega Njoroge ni waigua sex outside marriage is a sin nayo ni kuringana na Holy Quran yes ona Bible ni yugaga is a sin uthie nja riu menye koiga mundu kino kana keno kana kundu taku muthiga kana gathiga ugakoragwo wina kamundu uigite ku karihira nyumba na wina kihiko na wina gichuhi is a sin koraki ndora haya tuthie page 3 is a sin no anyita is a sin yeah koguo mwana ucio ciaritwo nja ndabatie kugaya indo iyo ni kuringana na ithiramu yeah na twagirwo kuya mutugo ugikuyu na magacoka ithiramu maroria atiriri ndiki kiratuma jaji tari muithiramu no ratutwira cira ithu twagire gutwirwo cira witu ne mandikite igua he questioned why the ruling was made without consulting qadhis and asked why non-Muslims were determining Islamic matters. But Kenya is not Islamic state. We do not we do not recognize this ruling. We will not follow it. Islam has its own laws and must be respected. Kukana Islamic law muithiramu oi watho wa sharia sharia ukoragwo gaidetwo ago na ndiwe maundu maingi by the maithiramu ingihitia munjigwire na ukoragwo gaidetwo ni Holy Quran Bismillahirrahmanirrahim haya tuthie page 3 alhamdulillah wa barakat page 3 ri hana story igire story ya mbere ri ni horo wegie ni horo wegie tunyamu turiagwo ni ciana twendetwo muno ni ciana to noodles adige ndagweta noodles ri ni mego tumenya ni muthemba wa spaghetti ni ta spaghetti ni kecieka kurati katri ati tike nditeithagia mwiri nakio tiga kuhuna
ona itire atikindu onake onake ona no matire manjitie kuongerera ne toho forfeit go gwitagwo atia go fortify na kindu gigwitwo vitamin na dehydrated vegetables to their noodles na gwiciriago na ciana ciendete muno hey by the tukari horo wa ciana ri take ngura ciana cia kwira njiria atiriri rĩu atumia aingĩ nĩ marathi makĩrutaga wĩra maruta wĩra rĩ makorwo aindoka nĩ mũnogu ndena kahinda ga kũrugĩra ciana ciake rĩu agathiĩ supermarket ĩrĩa hakuhĩ akoya noodles agacoka akahiũhia maĩ agatukania akahe ciana ikarĩa bathe kana gako kanjĩrire ũkagũrĩra rĩrĩ kanjĩrire uyu muna kwanga niko akauta niko uyu niko mkona ajĩrire ũmũgũrĩre kida egg angekona Ivas kida egg dinamenya nĩ kĩkĩu kida egg akane heke tũthici twĩtagwo ũguo kida joy ni joy kida joy sikona Ivas nego kagurira ajĩrire ũguo ngogara ndikarehere kana kagĩgwĩtia kĩndũ ndukanerege kũgũra ajĩrĩa niko uyu niko muna kwanga naye njoroge ni taitafuta niko ratuĩka atĩrĩrĩ Kamau andũ aingĩ matirĩ ona gũtuĩka noodles cia banwo gũkũ Kenya rĩ India banned noodles after test reveals that level 17 times above safety limits yani atikiritie atikiritie mwĩrĩ na gũthũkithũkagia mwĩrĩ nĩ indo njoru noodles nginya Nigeria naguo maciendete they contain traces of harmful metals such as lead and cadmium igua mutumia uretwo wa mbui mere wa mbui ri aikara Kasarani na ciana igĩrĩ arauga nĩ ũndũ wa minoga akinya nyũmba thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ri atherũkagia noodles tondũ nĩ mũnogu tondũ hiana ndagĩka ithatũ agacoka agaikia nyeni hau na agekĩra matumbĩ ciana ikara igakoma ciana cia wa mbui wa Kasarani itoria kĩrĩa toria wa mbui atĩrĩrĩ what are we feeding our children ndiramenya nĩkĩ ũrahe mwana wa mbui arauga atĩ nĩ ũndũ wa kũnoga inũka hwaĩ-inĩ ri tondũ ndehota gũtherũkia gĩtheri na mboco na ndengu na indo icio na kũruga ngima ri atherũkagĩria ciana noodles nĩ irĩ kanyamũ kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ health experts nĩ irĩ kanyamũ getagwo rĩrĩ nĩ irĩ kanyamũ nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo twana gũtunguha ũkona kana kanorire tondũ ĩna kanyamũ karagiria metabolism nĩ irio icio gũthĩka ciĩngĩra mwĩrĩ arabu rĩ noodles metriga hyperactivity kana gakorwo karĩ hyper mũno na South Korea nĩ gwekirwo ũthuthuria ũcio haya kũndũ gĩtagwo Philippines, Indonesia, India na nginya closer home nginya Nigeria neke banwo rĩu Wambui aratarwo atĩrĩrĩ Wambui Kasarani ena ciana igĩrĩ haya ciana ciake noodles o mũthenya Wambui arerwo atĩrĩrĩ Wambui you can make a simple ugali with eggs or mashed sweet potatoes with avocado in under 30 minutes kowe mũnogu rĩ nduthi oeto matumbĩ nĩ ũrona itumbĩ itumbĩ rĩruga na tũnyanya na wĩkĩre gatũngũrũ nĩ ũkũrĩa ngima no rĩna rĩo ngima nĩ ũkũrĩa haya no woe nyanya ũcikarange ũcoke ũruge woe waru usikime even oats or boiled eggs with fruit are better than noodles tondũ Wambui arauga atĩ aumagira wĩra mũnogu agatherũkĩria ciana noodles ũndũraina thĩna tathoma hau page ĩyo thiri wone atĩ Akenya ona thutha wa gũkorwo atĩ mena chance ya gũthoma maũndũ maingĩ mũno na ũgĩ ũrĩa maraiga menaguo they are still buying fake products nginya nĩ moĩ ũkamenya kĩndũ gĩkĩ ti kĩega no nĩ ũragũra in fact a majority of Kenyans are knowingly buying fake products despite high level of awareness about counterfeit goods in Kenya with Facebook, Instagram emerging as major distribution channels kama tothi page 7 nĩ ũndũ wa social media yarĩ tũteithie gũtũhe ũgĩ no nĩ ĩrahũthĩrwo gũtũhe indo iria itagĩrĩire nĩ ĩratũnina page 7 hena mũmbunge wa Nairobi etagwo Esther Muthoni Passaris Esther Muthoni Passaris Njorogeri nĩ ararehe watho mbunge wa kuga atĩrĩrĩ kana akĩendekithia watho ũcio watwarwo bunge rĩ uge atĩrĩrĩ andũ arĩa marenda kwandamana rĩ macarĩrio gacĩra karĩa marĩgeraga na harĩa marĩthiaga kwandamanĩra na makĩandamana matigathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩragwo protected areas makinyie mita 100 na njĩra nguhĩ kũgĩa na watho na mũtaratara wa maandamano Esther Passaris ena ũkũrũ wa mĩaka 60 aciarĩirwo Mombasa haiya no kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ĩno ti idea ya tiwe wĩtũmĩte tiwe nĩ gũtũmwo nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo Esther Muthoni Passaris nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo arabu acokete kwaragia na niwe wa kambuni etagwo Dr. Right ndamũririkana na kambuni ĩyo got lucrative government deals lucrative nĩguo rĩtamũkagwo lucrative government deal kũrĩ kũheo rĩrĩ nyama harĩa ĩnoreire nona kanyama harĩa kagĩrĩire na gakanorera ni gĩthũri kĩinie atari kũheo gĩthũri ũkaneo gĩthũri na ngena mũndũ rakone gĩthũri kĩa ndomba mũndũ rakone gĩthũri ũcio nĩ mũndũ ũgũtĩĩte mũno gĩthũri na nĩwe gĩthũri kĩrĩagwo nĩ rĩrĩ
nĩ mũgendi wa ithe gĩthũri gĩtirĩ itherũ kĩrĩa nĩ mũgendi rĩu Esther Passaris rĩ akoretwo akĩrĩa gĩthũri no kũratuĩka nĩ kũhũthĩrwo ekĩte atĩa ahũthĩrĩtwo tarĩu hĩndĩ arĩga gũtetera ũyũ wĩtagwo Lagat ũyũ Eliud Lagat Lagat rwarĩ nake handũ na nĩ mũhoreri kambuni yake Dr. Right nayo yanati rĩu kũratuĩka she's a gun for haya page 6 tutanathi page 6 rĩ reke tuge atĩ ODM nĩ marakanire kĩama kĩa ODM gĩtũmĩte Passaris na mũndũ ũraririe nĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna araigire atĩrĩrĩ its chance of survival is 50-50 haya by the way nĩ kũgaya nĩ gayanĩtie gayanĩtie andũ othe bunge haya no survive no hĩtũke nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa maandamano maya maica ikuhĩ maũndũ mamegũtũma watho ũyũ hĩtũke wanagerio mũno ona rũkũ nĩ ageretie kũrehe ona mweshimiwa mũmbunge wa Rũirũ anageria 2019 gũkĩrema no rĩu kũroneka ta ũngĩhĩtũka nĩ ũndũ wa maandamano maya mararĩ kuo haya tathioka page 6 no ODM nĩ makana Passaris kwenda mathiĩte igoti-inĩ yes maraiga mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩyo interior ndagĩrĩire gũkorwo ofici ona ndiũ nĩkĩ president atarĩ areheria mũndũ ũyũ mundu agĩrĩirwo gũkorwo igoti rĩtwarĩirwo cira rĩkĩendwo rĩ compel CS abe aherere muingi acoke atige wira ndagĩrĩirwo gũkorwo wabici ona ndagĩrĩirwo gũkorwo wabici ya muingi we urge the court to find that the respondent is unfit to hold public office especially the Ministry of Interior and National Administration kwenda mathita igoti mwiroreri na nikuga atĩrĩrĩ pressure nĩ yanjĩtie kuongerereka ĩgie mũthuri ũyũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen andũ makĩenda matige wira nĩ ehere mũthuri ainũke Njoroge mũndũ ũyũ mwĩte yondo toro mũingĩ mũno muthuri no rikane hĩndĩ akagwo interviews akonania irato na indo cia goro mũno maũndũ ma goro kĩratũ kĩa milioni cigana na thaa na migathi na andũ acoke araukiria kuga atĩ tũrathwo twakwĩrĩri borithi nĩ ira ndĩrarĩ Kasarani ndĩrathire ihenya mũno tondũ ndĩrarĩ mita ta 10 nĩ bara ya Kasarani borithi hau na no igwa kũratuĩka mita igana rĩu nĩ ngĩhĩtũka ũguo wata kuoneka tũrenda gũikia higa kuo ni ndena guya muingi muno gĩtũka borithi ni Kasarani ira pole ona haha muthaiga gĩtũka hau no bara-inĩ ndakinya ni ngaigua ndaiyũra ma ndikarathwo mĩario ĩno yake Ameritract contract rĩrĩ augũkwo mĩario ĩyo acoke atige we acoke athiĩ ni ehere andũ ta tie ũyũ ni eherio na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kamau na nderire andũ angĩ atĩrĩrĩ nona wandĩkwo wĩra wa mũingĩ mũthenya ũkandĩkwo nĩ thirikari tutikana kuonio gĩka opulence tutikana guo horo wa mĩraũ wandĩkwo nĩ thirikari nĩ wĩnyihie na ũtungatĩre mũingĩ tiga kuonania ũrĩa ũhũnĩte ona wĩtagwo kũhũna gũtahĩkĩra ona nĩguo merirwo nĩ ambassador high commissioner wa Britain etagwo Edward Clay hĩndĩ ya mũrũngarũ nĩ he mũndũ etagwo mũrũngarũ hĩndĩ ya Kibaki high commissioner kĩrĩa ameria matiga gũtahĩkĩra andũ Oyo ni ahĩtĩtie ũyũ Njoroge ndũngiuga atĩ twagerera na borithi tũrathwo point home point mũrato ũyũ waku home ndimũĩ by the way Kamau ũcio nĩtĩtie cemania nake ona hĩndĩ ĩrĩa njiguaga okaga gũkũ hĩndĩ atũraga gũkũ hĩndĩ okaga analyst hĩndĩ ndarĩ mũthure kĩndũ ũrĩa tũrehaga Joshua okaga ũguo atũraga gũkũ atarĩ onake shati arĩ ĩmwe na rĩu mũthĩ ũyũ thaa nĩ ya mĩri araugire twakwĩrĩri borithi tũrathwo haya arerwo retract na acoke hereke atige wĩra na president akerwo atĩrĩrĩ eheria mũndũ ũrĩkũ president arerwo toa huyu rĩu andũ arĩa maikaraga kwĩna borithi na Kenya na reke ngwĩre Kamau Akenya nĩ ogĩ mũno ũgĩgwa Kenya maiga eheria Kamau hau eheria gĩthĩnji hau they know what they want no nĩ ndireheria nĩ page 8 rĩ andũ arĩa makoragwo na thibitarĩ cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe cia kũrĩa makĩrĩa rural hospitals citagwo he ũndũ metagwo rufa nĩ kuga atĩrĩrĩ Rural and Urban Hospital Association of Kenya ni maranegena nĩ thibitarĩ igũithĩtie ikĩro na gwĩ thibitarĩ hingirwo mũtambo-inĩ wa SHA tondũ gwatuĩkire atĩrĩrĩ no rikana kũrĩa tikire thibitarĩ ikoretwo collude na maabitha na marigitari gutunya mũingĩ kũrahingirwo thibitarĩ 31 nĩ ũndũ wa ũici rĩu aya rĩ maranegena nĩ icio 31 irahingirwo kana hena thĩna ũngĩ tathikĩrĩria last month over 1,229 health facilities across Nyamira, Kisii, Mandera, Wajir and Nairobi counties were either shut out of SHA system, downgraded, significantly altering their services delivery capacity. The reason, maraulia niki.
Nimekwirwo na maroria tiriri maragire kuheo kanya metetere niki tuthie page 10 marameta unfair downgrade muthenya wa ira ndira niguo uri rari CEO wa kiria rarikirie wira wake nyaraimire no mumenyai tabatia uyu wa TSC ndio Nancy Macharia na ateithitie andu Njoroge muno iyo ndakariganira kwaja ta kwa Murang'a ri Nancy Macharia na ateithia andu na arahe itoira ni irongo kang'ata wa ukorwo ari wira wa bodi no aretirwo ngekuria Ruraya yetirwo wira ni akirutite wira fiu consultant na togoria timu ino ya TSC miaka 8 4 years aretirwo wira wa Gicagi haya thikiriria page 10 ri TSC matiri mariguana na union na union iretia kahinda igethe kore yacaria mbeca no nginya ukando ri birth certificate andu nimekwaga birth certificate ni undu ibuku riria ri kana maratathi ma gucabithia birth certificate gutire bururi ukaga ibuku Njoroge akiringanitia andikite I told you I don't work for the government. Yani bururi wa Kenya ukaga ibuku ria kwandika birth certificate there is inadequate supply of printing booklets. Imenye kwa metereire birth certificate ita obathi kawarikia ati no ndoge tutigete tuone katuni page 15 umenye tuona gatheti ino tuone katuni page 15 yani bururi no wage birth certificate tuone katuni page 15 turekie nayo kaima gai itwakorire ati ha turekie na page 15 ya katuni twakorire ati ha Njoroge tuone katuni page 15 neno ndikwenda kwaria horo wa katuni gaka gwenda riri andu makarore mundu nigwenda rore katuni gaka I don't want to give my opinion tuone katuni mona ri nimegutwira uria mona itigwa nigwenda kuigwa na guthoma uria muona katuni kau 2248 ni namba itu ya SMS ono ngithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV twi live wane katuni kau karore ujire uria wakona go interpret umuthi tutiko interpret katuni niwe tukuhe kanya umuramure katuni utwire wona katuni kau karauga atia na wa understand atia na katuni kau neguo ati tugokira tene niru ndigo koinithia ndukiraga tene tukagira tene tugoka wira haya kematwira uria mona Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. And in Njera Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mukite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700.
njitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie obroti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni uke wigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni 100 ria 95 gwiraga mugundo uyu ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway ino yumete Emari ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Manaja tuhurire thimu thaici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itheru gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Atia mundu nema mweserana waso akorire mukundu muguda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyole. Gikonyore Experience. Tugashaja muroneka J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ne Auntie Jemima. Ate mwana ameli agaswi. Mutikamuhebe begatika kule. Sawa kedu kurore. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. na Kamanu agethire muthuri wetagwo riri Thang'wa wa Thuo. Thang'wa wa Thuo etagwo Thang'wa wa Thuo double T ucio aturite erorere Inoro na ranjirire aritaire 5 years ago kuma hindi iyo ambaga gukira arike turi turi gwikaga ria kamba gutirorera agacoka toro ndageithe Kamanu baba itu ndio mundu na netigitwo ni cousin yake cousin yake itagwo Samuel Kigwatha wa Ng'ang'a ari haria handu hegwitwo Magotongemwa haria kanitha-ini wa PCA wa Catholic. Pole sana kule family yo Thang'wa wa Thuo. Thang'wa wa Thuo mundu haha urajariria uru na rajariria uru tondu ni ndoiga bunge ya Senate ikete yeheria tamacio ni maoni mako tokoro twera na atiriri Kamau arenda bunge ya Senate yeherio na kesho akwandikira ri renda bunge ya Senate ikorwo ho thina wiha thina wokira riri ona utuka ndina coko ndito konyandikira irumi ni akoruma ni anuma no irumi ri ni migathe ya itonga niguo ko ni ndikumukua no rito na irumi ciake tondu ndamukua no rito ri nguhana otake You're right. Koguo ucio ti undu na kuri uri na ni maoni makwa ndaheana na ndina right tondu ndi mucia ndi mundu uciaritwo thini wa bururi uyu ko ndina kihoto na ni gya kuhana maoni makwa ta mundu na maoni makwa ni ati bunge ya Senate ni tuhu mutheri macio ni maoni makwa mau na ni ndaigatiriri the reason itarumanaga ni tondu karuma mundu ri ni tondu njui kanua gaka gakwa no kaime irumi ikuruma mundu no kaime ciugo cia kurathima no ndeke Ngai andeithia kaimage ciugo njega cigutia andu na tekuiria andu ngoro ni ungenda kunuma ri ona ni na ndigucokeria ona no nwehia ni kumucokeria in fact the best thing ungieka ri mucokeria uru ndamuratire ni maoni makwa nake na maoni make na mau ni maoni makwa ta mu Kenya mundu wa bururi uyu itondu guku ni kuo gwitu gwitu ti Rwanda kana Burundi guku ni turi wiyathi wa kwiyana agiakwira atiriri Kamau waiga bunge ya Senate ithire ni nguonaga atiriri tondu ni toho ni bunge toho ona ni urahitia riu waiga ni toho ndikire ni uratuma mundu miendete arakare tondu nake ndari na nguonaga atiriri ine Kamau waiga atiriri bunge ya Senate ti njega na ndiagirire that's okay no niiri ndita ng'ania wa ng'ania ri ndona atiriri bunge no ni yagirire ni undu wona nona and that's how people itagwo negotiations tugire gatheti ni ya no take arbitrator gatheti ya The Standard iratwira atiriri uyu nake tuona kuria Murkomen Nation
okirirwo biu riu mundu ngiwi hatikaine na ukirirwo biu gukirirwo ni DCI tondu twamwita mu DCI niwe munene wa DCI etagwo Mohamed Amin arerwa atiriro muthi ni aratanyo igoti-ini no muthi ndaroka kurehe mwikuirwo aroka gutariria aroka aroretwo ni maitho magoti maitu etitwo nigetha acharirie atiriri kwi andu mataramenyeka kuo bloggers mataramenyeka kuria mari na gwacoka gwatuika atiriri mungikiuga atia na guku kwa DCI ni kuramurikwo muno kama kuringana na ngatheti tondu kuratuika DCI ri gitumi kia murikwo muno ri tondu andu ingi manyitwo ri kuratuika maranyitwo ni thigari cia Amin cia Mohamed Amin uyu wa DCI thigari iria iranyita andu kuratuika ni DCI riu nikio eritwo oke na nikio aramurikwo tondu tariu ri ni kwanyitirwo Wanjiko wa Thega Wanjiko wa Thega ni youth leader wa DCP wake makia DCP na kuratuika atiri na nyiteirwo ruiro na njiguaga arutururirwo kuma matatu andu mena uhoro ucio makiria no manjire ka niguo ati arutururirwo ati matatu yarugamirio agicuhurwo okay ni ndio no anyiteirwo ruiro violently arrested ruiro Ndiang'oi wa Kenya giari nginyo muthi uyu tutitero kuri ari othe ni marakania gutiro we kuri ari Francis Mutunge kuratuika ikarite thero ni oikane ni kunyitwo anyititwo mundu othe wi thero ni kunyitwo tiko abductwo John Mulingwa ucio nake ethinie makiria ma mathaa 24 na watho Kamau is very clear Kamau anyitwo muthi mathaa 24 matigathire ndi thiini utando arite igoti-ini na ndio kana ni mwihakishia mundu anyitwo ni mwihoto cianyu na iriku mundu angenyitwo na ndina gathina kangigoragwo na honge citu cio thuthuria Kamau DCI kunyita ri kana muthigari agikunyita akugira mucii ndira kunyita we other act of doing something ri agirire guka kuhoyaga igoti ati ninge ongererwo thiko 14 yake thuthuria ri ni ambeke thuthuria atana kugira mucii agikunyita akorwo ariketio thuthuria ni horo wa tondu macoketa kuherithia mundu Kamau wanyitwo ri ugatorwo igoti-ini macoka makaigona matirenda wambe witike thitango mari ati maheo thiko 14 na thiko 14 cia kuherithia peke yake meke uthuthuria wao kahora uti mundu agikugira ni arikitie njigua America okigirwo mucii makome sure yani ne kinyitie threshold ya weri kuhingirwo tondu ti maundu mothe makinyite threshold ya kuhingirwo in fact na maitia mamwe ma ino itagwo blogging na kiria na it's not a criminal activity ni hitia wagirie kunyitwo utwaro borithi uheo bodi ya kirauni uroki igoti-ini thengi wa githiji hau no wachira tuthie page 3 rimwe ni turahuthira watho uru na nikio ndirakena urahuthira watho uru ugacoka watho mundu ucio thigoti-ini akaheo tatwire uhoro wa mundu uyu gwitwo Cogo ararutaga wira thibitari page 3 Cogo akiriirio cia murwaru Cogo tondu ni gwitu ni kuri mundu tawo gacogo ri tuge Cogo ri Cogo tawo weekly Cogo ri ni munene ukiraga Cogo gacogo ni kanina nini Cogo ri ukiriirio cia murwaru ni cia murwaru arire kana ni irio akorirwo nacio riri thani ithatu tathikiriria ra gwathire atiriri Cogo explained tondu ni aroragio Gacogo ni aroragio niki gwathire October 2017 mweri 3 ire wariku akiuga atiriri arutaga wira wake wa kawaida supervisor wake Tamase Njeruri akika Muriungo ri akimwira atiriri Cogo ni ukwenda uthie haria ha George ni ha security ugatariria atiri akimwira atiriri we na munene wa irio uri urugaga ku head chef ri ni mona atiriri kwina thani nya cia irio cioneka kuria wadi-ini kuria urutaga wira na ithatu ri kuratuika ni kwendio ciendetio na imwe ri ni ari complimentary iri heanagwo kuri employees kumbe Cogo ari kuri agakimaka ni gathaka riu getagwo kamutu ogimbe uyu ni ogimbe tonyama hau na ino etagwo riri mucebebe tio murenda ho ni mucebebe andu akuria mwena wa ruguru tondu merete ngima meita obusuma obusuma na mucebebe nona ni urugitwo no gekiro karia irio ciaga muno hau kidogo ne igaka no gatumio hute thaicaje kwiyuria gaguthiaga atia riu ri mundu uyu gwitwo Cogo ri akirwo gwaku ni twakora thani ithatu tatwire thani ithatu cikumite ku niki ireka gwaku Cogo akiuga ndoi thani cia wodi na agithia akirwo akandikithia statement haria ha security na akirwo acoke wira Cogo ariaga irio cia rwaru muthenya uyu ungi Cogo etirwo gwa security ya kuu na akirwo atiriri akinyitwo na agitwaro ha Kilimani na Cogo agifutwo na ndaheirwo reason ya kunyitwo agifutwo tondu rirwo atiriri ati borithi manjitie guthuthuria uici wa irio akirecord statement na akirekerio na mbiru then agicoka wira agicoka akifutwo riu thibitari irerirwo iri he Cogo
ciringi 600 ma 67 nĩ gũbuta cogo ndũngĩbutirwo kũrĩa thikũ ici Kamau ĩka ũrĩa wothe ũkwenda he kaũndũ kangĩ page 3 kamakia ĩka ũrĩa wothe ũkwenda no ũmenye igoti no rĩgatua cira no korwo mũnene ũhinyĩrĩrie mũndũ tondũ rĩngĩ wĩna hinya thaa ici no igoti athi igoti-inĩ igoti nĩ rĩgatua cira ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo agĩthĩnji nĩ mũtumia wĩtwo Gladys Jeruto nĩ kĩega egũthiĩ kũgũra ngari ya gũtahwo no rĩu amĩcokie a woman has been ordered to surrender a vehicle she bought at an auction 2 years ago. Na amegũrĩte ciringi 100,000. Tondũ kũratĩka atĩrĩrĩ, kumbe ngari ĩno yarĩ koratero. Na he mũndũ waremetwo nĩ kũrĩha 342 kũrĩ bengi ya Stanbic. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte nĩ rũgano rwĩha nĩ rũtuĩcira mũtwe ndũkoragwo na thĩna. Ũrĩ kwari cira tarĩ mũtwe. No tiga kũhutia Stanbic. Ndiramĩtua ona bengi ndĩrĩ handũ ĩna thĩna. Nĩ igoti rĩthiĩte rĩgatua. Igoti rĩkaiga atĩrĩrĩ, ti kumbe kama ũngĩthiĩ thimũ ĩno yakwa ĩkorwo ndamĩoete na rũni. Na mwarĩ kũrĩha. Etahwo we wa mutahi ũmĩendie ni thigoti nĩ ngũcokeria thimũ yako mũndũ amenyage by the way ukigũra kĩndũ kamba kũmenya history ya kĩndũ kana nĩ rĩrĩ kana nĩ ka history ona ũgĩkombera mũndũ kana mũgĩkombana ũkamba ũkamenya tũthiĩ page 8 wa gĩthĩnji nĩ ũndũ wa tondũ ici ingĩ ciothe cia Ojwang ici ciothe page ici mũndũ atũkĩrũgĩrĩra ti kũrũgĩra twarũgĩrĩra nĩ ciuma page ũcio ũhoro ũcio uma page ngathĩti-inĩ ya Nation na tũtenderirie wega biũ no tũgathurana 2027 nĩ mũrona ta tũgathurana wa mbere watho gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie gũtirĩ watho wambe tũmenye watho ugĩte atĩrĩrĩ Kamau gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie ku extend term ya president tareke thome na gĩthũngũ nĩgetha ũigue utaurei there is no constitutional provision that warrants extension of a tenure of presidency and as such a move could lead to a major political showdown and legal battles. Gutire watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ president yani na mĩaka 5 mĩaka 5 yathira atĩ kũrĩ ndũngĩũka ongererwo thikũ na ĩmwe ta rĩu rĩ tũtigĩtie thikũ 100 ira tũronĩ cirarĩ thikũ 30 tũkorwo twĩna IBC thikũ 39 tũtigia thikũ 38 nĩgetha tũthiĩ gũtara mĩaka 2 na kwĩna cira wa igoti-inĩ nĩ mũrona ta tũgathurana inyuĩ 2027 andũ aya Moses Kuria araugire ndarona tondũ rĩrĩ kaũndũ gothe karatwarwo igoti-inĩ andũ maratwara tareke tũria atĩrĩ andũ maratwara cira igoti-inĩ wa gũtetia kwĩhĩtithio kwa IBC commissioners rĩ are they friendly to the kĩrĩa kana nĩ gũtetera maratetera Wanjikũ nĩ kĩhoto marakinyĩra nĩ kĩhoto marakinyĩra kĩhoto gĩkĩ rĩ repercussions ciakĩo nĩ irĩkũ nĩ atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ ona cira rĩ thirikari ĩrĩa yaikuo ĩgathiĩ na mbere mũndũ ũrĩa wĩtagwo Craig Raigire atĩrĩrĩ kũringana ũrĩa Akenya merete kũringana ũrĩa bũrũri wa Kenya wonanĩtie rĩ tũngĩtie tũkorwo tũrĩ na IBC in place 2 years before elections chances cia gĩthurano kũiywo very high na twatige thikũ 30 thikũ 39 peke yake twanji gũtarana mĩaka 2 rĩu rĩ kũratuĩka nĩ ũhũthũ tũgakorwo tũtarĩ na gĩthurano andũ magaikara thĩ wazee waketi chini waongee Njoroge tũthiĩ page 9 wazee watakaa chini tũthiĩ page 9 akoti ũguo gĩkĩ gĩkithio nĩ Umoja wa Mataifa tũthiĩ page 9 kama hatirĩ na thĩna itakĩrĩ ndaũkararia Njoroge page 9 rĩ by the Saturday na harambee ya kanitha ũrĩkũ PCA na ndĩna wa gwitũ kanitha wa PCA flyover na ndĩna wa gwitũ nĩ ũnjikĩria ngiri 20 niĩ ndwaheke gĩa gwĩkĩra 10 ngohe 20 wewe 10 nĩ ũtakũkĩnjĩrĩte kĩrĩa ũrenda ndakwĩra ndenda 20 wewe ndũkũnjĩrĩte ũrenda kĩ ndũkũnjĩrĩte ũrenda ngũhe kĩ ndakwĩra ngo ndaũhe 20 niĩ 10 nĩ ngũrutĩire no ũngĩenda kũmbangaini rĩ no nguongerere o mũndũ ahũtha kwao haya kwĩna MCA wa tene ũthiĩte igoti-inĩ aganeana kĩrĩa ĩtagwatia petition akĩenda Sakaja nake aikio nja Sakaja eherio Nairobi Sakaja nĩkie kamwa nĩ rita rĩa kerĩ rĩa kwenda kweheria governor wa Nairobi gwĩtwo Sakaja from office na in 2.5 years we igeria rĩa mbere rĩ rĩageretio nĩ ũrĩa wĩrĩga kũhurũka wetagwo Mũnufe MC wa Kariobangi no amuririkana ũcio nĩ wa mbere kwenda kũhagũra Sakaja rĩu ũyũ ũngĩ wa kerĩ nĩ MCA wa tene wa Korogoco wĩtagwo Maxwell Ochar kai mũndũ wa tene na ũhoti ũcio no ũtũmaga kũgerera clerk of the national of the assembly mũndũ nayo ngenda kweheria mũmbunge wa kwanyu tuge mũmbunge for example no tware petition kũgerera clerk of the national assembly mũraia no auge governor hagũrwo ni nyona atari MCA no tume petition with a private no tume privately rĩu Sakaja hagũrwo gwĩcie tumagwo go through the speaker dire sure no nĩ kũrĩ no mahĩtia ma Sakaja nĩ marĩkũ andũ aitũ Sakaja ri he has failed to perform his duties professionally transparently and accountably ni ngiona akĩruta wĩra Sakaja Nocio nĩ woni waku rĩu hena mũndũ ũyũ rake na ũrona woni ithĩdia kwĩra rĩu Kenya rĩu tũkwĩra tũkaikaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ woni wa gĩthĩnji no nĩ woni wa mwĩroreri tondũ no tuge ũndũ haha no woni wa mwĩroreri nĩ tofauti na ithuĩ Sakaja nĩ wĩra ũrĩkũ ahetwo akaremwo mũtinjere andũ a Nairobi rĩu ũyũ MCA wa tene rĩ araiga atĩrĩrĩ
The former MCA further asked the assembly to remove the governor from office based on the recent demonstrations in the Nairobi city. Ile siari mwezi 17. Igua ate governor Sakaja no arehete goons. Eherio no ndo akurigana nake. No ndo arehe wira. Eone. Na guratu ka utio ndo morito ta kurehe wira. It's very difficult to prove. Na ndeke ngwire na ndikwita mucene muhuhu kana odo ngwira mundu unsubstantiated facts on social media do not make tiganete tiate ngani araigire githijie kaga na ndiracokera kumenya na YouTube kana TikTok nake gucokete kwa igatiriri ati ndirahurire ngania aranjira thirikari irenda gutwikona. Where is the evidence? Ati ndiario na munene wa thirikari aranjira ati ndarenda kugwetwo ati thirikari angani ikaga ona kana ndiendete. Where is the evidence? Icio ni ndeto cia meheme cia kuwe wika. Thesha karatathi namba 12 wa githiji Matiang'i. Nimwe Matiang'i ni ndimu. Fred Matiang'i. Ari waziri. We ona tabetike hanini ndona nitukogeta cia Murkomen rigei. Ndona gusokera Murkomen mu. Tatoka hanini page 10. Tondu ni twakiuga keherio. Andu a America ri na US ri na European Union ni marero atirira page 10. Murkomen yagirio gwathi ginya na ku. Marega atiriri Murkomen ndakanoke bururi wa New US ndakanoke European Union maburi ma Europe ndakanoke. Ta imagine mundu thite akandika marungu ndakana umwe gukuyu araugire turago twa thifori igwe marandikira maburi ma Ruraya petition ya Kenya ni ogi igwe marera makera America na Europe ndakanoke kwanyu eko kindu gitao persona non grata. Yes takana thi bururi ucio ni imagine akiuga ati wahithukira borithi uratho ni ira ndahithukire akasarani ni uri gwaguoya ni no ru ndukugwa no ndwagire kuigwa gwa tondu kuri watho Kenya kwina watho urathuo haya tuthi page 12 yo rukujirite page 10 ne Fred Matiang'i githe mutiwe Matiang'i he mundu toy Matiang'i na ni andu anini muno Matiang'i Njoroge Matiang'i niwe wari minister wa interior na thirikari irahitukire Matiang'i aragetia ari kuhuranira gitikia president no kiamana kio kiriga gutiko amekana kiama kire kwa gwikate tondu ndari aragia na kiama no ngigwa tari wa Jubilee ni ndona mundu gwitwo Jeremiah Kioni nditwe SG ru bona fide ru no ru wage atari general wa Jubilee aragire maragire niyo marenda kurehe Matiang'i na kiama kia Jubilee rikura atuika ni arakiuho ni aya ngire ciama ciao ni aritwa thondeke kiama giake Matiang'i na maundu maingi Matiang'i araiga atiriri na niwe Matiang'i ni wathuro na arari citizen aragire atiriri Matiang'i Kenya ndirabatara mundu wi maundu maingi irabatara mundu muruti wira na mundu rauta wira ule kwagiriire gatagati ka Matiang'i na Ruto ri Matiang'i andika hau Matiang'i ere ni madaktari andika hau andika Matiang'i no karatathi kau ri ikira mukururo gatagati gayanie karatathi kau kuma rugongo ti mwena ogaya kuma rugongo tagaya another one a clean one one gaya kuma rugongo ginya kienda clean slate gaya rugongo ginya kienda ona dinaina mama mwena uyu ri ndona wedo inainaga ndunyu wa tunuthu andika hau Dr. Ruto no andika hau Dr. Ruto no president hau andika Dr. Matiang'i no andika adawajira na good handwriting itarake no kiria this a good handwriting handwriting ni jagana kana mkoda ko haire ikano class riu ha Dr. Ruto ri andika kindu gitagwo riri SWOT SWOT nikuga strength, weaknesses, opportunities and threats. Aya kwa Matiang'i na kuwa SWOT ndio o mundu tuka SWOT yake. Who are we as Kenyans? Do we represent the whole country? No. Our Ogeria Professor Kifisho no kure our tuko na empirical backing. Deda torore our opinion wega woyo na uru wake wega woyo na uru wake amundu torore titungihe mwiroreri kanya tondu ndarora ri riu ni nie ndiroiga hakwa ndarora ndiona githurano giakwa gatagati ka andu aya ri Dr. Kalonzo na Kiathiko Njoroge nawe kai githurano giakwa gatagati ka Ruto na Matiang'i kore ndangwire atia tika githurano kiria kiroka ni gatagati ka Ruto na Matiang'i
haya runera kirio ciuria nyingi ni aroragio Citizen ciuria kwi mundu ringi utahotire kwirorera araigire atiriri ni aroragio ciuria nditu muno nake mararigire gucokia kigi horo tonga wake aroririe uranjuria witawe arera mwandiki uguo akethome hau ati ya niko igandira iyo ndireragira ati arerire mwandiki uranjuria witawo titwitawo nduri commission kikirariho icio ti muhahi ona gori ngirikiriirwo haha ni aroririe ni arigire atiriri ndungijuria uhoro wa riri wotonga wakwa ha aroririe atiriri aroririe atiriri kwanja ini tondu agirie kurio ni riri ni commission ni taru bunge akiurio kana agivetwo ri no acokie ni aroririe uhoro wa riri maundu maingi muno nginya megie uhoro wa ciiko cianekire hindi ya ekwe hindi ya thirikari-ini aroririe atiriri maundu ma kwi maundu monekaga maritu muno mwekaga nginya kiria tondu ni aragie kwaria uhoro wa kugati Kipchumba Murkomen ri he did not know the context of his statement. Aroririo yaragire nginya kwaria uhoro wa andu aria moragirwo a River Yala marikana andu makorirwo matetwo hindi aragire atiri he denied being involved aragire atiriri maundu macio ri kaingi president kana na minister wa interior ndamenyaga maundu marekekana kuja okaga kaheo briefing ni anene yake anene ya borithi ni honge cio giteri haya aracoka aroria atiriri heka mugunda gakoragwo haha uguo rwaraka 1.5 billion araiga atiriri mugunda woyagwo ni thirikari mundu kwa wa thirikari ti wake nanyita ii nyaruri ciria nditu muno oragio ni gituko Samu ni mwega oragio amatindika muno na ciuria Samu ni mutindiki andu na ciuria tondu kuratika Matiang'i will also have to contend to a number of scandals he is associated with in Uhuru's government dikana kometa threat kana weakness ndo ajira ajuria ndeo ngemana raisi ndo ruto ndarekitwo interview haha de kumarora uria tumoe riu tuke no toy Matiang'i gutiri mundu toy igwe ringi kaundu kangi ni arori uhoro wa Yala killings arori atiriri weri aracio mateagwo kuna magaikio runa kuona tuonaga maikitio na magaikio na ikonia na riga korori igiriru ihiga rigacurio na kou thiri arigire sometimes I could be out there in the field and many make some decisions on the spur of the moment, and when I get back to the office the legal team would advise me that this is not the right thing to do, or even sometimes the Attorney General would call me and say you did this or you did this. I aligned accordingly. When we left the government, the River Yala killings were left, files were left open. Niki gitumaga irega guthuthurio araigire atiri ikoni ndagikire oguo ri mureta guthuthuria niki tondu ndiagikuire fairo niguo ugigirwo Matiang'i ene kadiga kuria ni ndirakuria atiriri na nigukwira ringi Matiang'i ari athuru by the way ni ari athuru kindu ndaigua ni ari akorwo na gitio giothe gia guthuru aca tiga wira uyu ahetwo ni Uhuru mbere yo akoragwo ku guciari muthomithania ari muruta ndioi by the way matwe no ma ni ndikwenda kuga ni njui tondu na gutiri mundu ena miaka igana aroririo arauga ati kiudanorio atiriri tondu ni ndona githurano gia korwo gatagati kao ri niguo thamiri yakwa iranyoni ri Matiang'i kana Ruto he kaundu ndamenya haha he kaundu araigire na ndiramenya kana niga kumuhura kana ni gutetera uria wi giti-ini Mr. Matiang'i defended his role as the Interior Cabinet Secretary, stating that he was not responsible for some of the ills he is being associated with and that the National Police Service is autonomous. Autonomous ni andu maria yatha. Ati borithi na DCI ni meyathite matiathagwo na tikuhe maheagwo instructions. Ngoria miario ya Matiang'i ri kuri andu aria magikorwo makienda mwena wa Ruto ri magiwa ni agutetera Ruto kana ni akuhura Matiang'i kana ni akuhura andu aria marahura ni agutetera okay tondu borithi mena wiathi wao makiruta wira tigwa thoma thagwo koguo mutongoria wa bururi kana kuringana na Matiang'i ndagire gukuithio murigo wa uria borithi meka tondu mena wiathi na kwanja by the way do you President Ruto ka na mahire besha nginya bia nio me controlagira maundu mothe koguo waganu uria ko ni borithi ti president the president ari hau ni amarekereirie maundu mothe makigana wiathi wao koguo mutigakuithie president murigo wa borithi
Ni Dr. Joe. Our sample size with Kamau cannot be accepted. It is below the confidence level. Ni Dr. Joe. Dedi akwira ithuĩ tũrĩ rĩrĩ tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũkũhũthĩrwo kuonania ũrĩa bũrũri ũrenda na ũrĩa ũhana rĩ sample ito no ikorwo ĩga sample kanini mũno nĩkĩndakwĩra tondũ bũrũri wa Kenya na andũ milioni 55 na ĩkorwo nĩ kĩndũ milioni 8 kana 9 nĩguo nyũmba itũ nĩ nene andũ milioni 8 ma andũ aitũ good morning no agethĩre Dr. Kamau Alanet mũno nyũmba itũ arauga atĩ Alanet aranjĩra atĩrĩrĩ mũthĩrĩ mwacira wega mũno na nĩtwakena mũkĩrorera magathĩti nĩguo thengio he tondũ ndenda twandĩke no ũregire nona hangũrirwo kurure karatathi gaka nĩ tondũ niĩ wĩra wakwa rĩ ndĩ mũhe rũtha rwa rĩrĩ nĩ thirikari na wĩra ũrĩa ndutaga na mĩtikana ya mawĩra niĩ mũthenya wa mweri 9 wa 8 kana nĩ mweri 18 2027 nĩngokĩra na kura yakwa thingakĩrĩ mũndũ ũrĩa ndĩre ndũgathi gũikia kura ũtakũmenya nũ ũrathi gũikĩria andũ aya othe no nginya tũma Njoroge nĩ tũrandĩka Ruto haha maũthĩ make na mawega make na Matiang'i haha maũthĩ make na mawega make no nginya tũkwandĩka onokorwo ti ũmũthĩ ka karatathi wikare nako hwainĩ ũyũ nĩngũkũhũrĩra thimũ haha hena Dr. Ruto na hena Dr. Matiang'i wikare na karatathi gaka nĩ tũcemani twandĩke nĩguo twandĩke mawega moyo na maũru moyo mawega moyo na maũru moyo nĩ ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma ndagĩtarĩ mũrata wakwa nĩ ndakũririkanaga data akwa ndagĩtarĩ Peter Irũngũ mwarĩrie ũhoro wa oral health kana ũgima mwega wa magego na kanua nĩgetha ni njokere na mũndũ wĩtagwo Sam Bogua nĩwe CEO wa kambuni ya wendia mĩgũnda ĩtagwo Silverseed Properties Limited ithaa rĩa 2:20 Njoroge ndũhĩtĩtie na thengi mũno my brother ngĩkũhe andũ ndeka mahĩtia mũndekere gatarĩ hinya kanyuaga munju na gakainũka na nyũmba itũ mwĩtĩkĩre tũcoke Magajo good morning ndacokereria na ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩguo